Tũgũthoma ciugo cia Ngai kuma ibuku rĩake rĩtheru, Thaburi 121, Thaburi 125 na Thaburi 128. Twambĩrĩrie na Thaburi 121. Nĩngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio wakwa-rĩ, umaga kwĩ Jehova, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke, ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hingo angĩcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli-rĩ, ndarĩ hingo angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe mũkũmenyereri, Jehova-rĩ, nĩ kĩĩgunyi harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya, we ndũngĩringĩka nĩ riũa, kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra, muoyo waku nĩarĩũmenyagĩrĩra. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũthiĩ Thaburi 125. Arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, ũrĩa gĩtangĩenyenyeka, no gũtũũra gĩa gũtũũra o nginya tene. O ta ũguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu-rĩ, noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwata rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Amu mũthĩgi ũrĩa wa ũmaramari ndũgũtũũra ũmamĩire iringa rĩrĩa rĩaringithĩtio arĩa athingu o gũtũũra, acio athingu matikae gũtambũrũkia moko mao maitĩke gwĩka waganu. Jehova, andũ arĩa ega mekage o wega, o acio a ngoro nũngĩrĩru. No rĩrĩ, arĩa mehũkaga magakĩgera njĩra ciao njogomu-rĩ, acio Jehova nĩ gũtwaranĩria akamatwaranĩria hamwe na arĩa eki maũndũ ma waganu. Gwa Isiraeli kũrotũũra o thayũ. Amen. Tũrĩkie na Thaburi 128. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Jehova, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku-rĩ, we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga, na gũtũũra ũtũũre o wega. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno kũu nyũmba yaku thĩiniĩ, ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Onei, nĩ ta ũguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ona nĩũkona ciana cia ciana ciaku, wa Isiraeli kũrotũũra o thayũ. Icio nĩ ciugo cia Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩtũũre rĩgocagwo rĩu nginya tene na tene. Amen.